Ni wanaga gukombica Facebook ya Dubai. Kule kwa mthako gaini. Agikurutuka. Agirita mbica ku Facebook. Ni koru by the way. Koguo ri. Reke korwo iteo icio nĩ itũraga no mũthĩ ũrĩ. Ai kũngĩrĩ kwega, kũngĩrĩ o sawa, kũngĩrĩ cojo. Atĩ Kamaru, na ũndũ ũcio nĩguo wangenia mũno. Analysis ya rwĩmbo rũu. Atĩ mũndũ ndaumire nja. Asa kana akĩmuma thutha. Thaa icio na hatarĩ mũndũ ũgũthagũthĩte. Mũtumia kuma nja tu ũguo. Yes. Kamũthuri akoragwo nja kena tauro. Agĩka mũndũ ũguo mũrango na njora na thimũ kanyitĩte naguo gũkũ ũngĩ. Rĩetha kamũrĩke. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Kata tũkĩhomoka. Na hatirĩ handũ mahotete kwaranĩria na mũndũ ũcio nĩgetha mwĩre nĩ atĩrire biũ kana ndatĩrĩte. Akĩhũrahũra mũrango. Mũhiki ũyũ waku akamenya atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa nĩ kanyira. Nĩ kanyira nĩ hĩndĩ areka atĩa. Akinya. Manyi ndena Aria ni thuitha. We wĩ nyũmba. Yes. Ndũngiuma. Nĩ na itĩo icio rĩu niĩ ndĩ hĩndĩ ndanauma. Arĩ nyũmba. Etereire ndarie ngĩ atĩa. Icoke. Ndarie icoke. Thaa ici nĩguo andũ matarĩ itĩo. Mũndũ atĩ nĩaroraga thimũ ya mũndũ. Mũkambĩrĩria mbara tondũ hatirĩ itĩo. Na mũndũ tu akwandĩkĩire ngũra nĩ ũramumunyĩte wega hwaĩ. O ũguo tu. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ wakiuga ndĩ noru rĩ korwo ethĩnjũ. Ũgũthiaga gwĩka atĩa thimũ-inĩ. Nĩkĩo gwĩkaga hau. Itĩo iragire rĩu nĩ hĩndĩ ciagĩte. Tene. Kamaru ndangĩaumire nyũmba. Wanyita. Mahinda mararĩ ho Kata waiguaga atĩ ta mũmathai athiaga na itimũ agathecerera. Aokaga itimũ agathecerera haku nja kap na akaingĩra gwaku. Arĩkia gũtonya gwaku rĩ we woka rĩ ũkehe cuguri. Simple. Gĩtĩo. Itĩo cirigwo ndarigwo ithiĩte kũ. Atĩ nĩ mũrarũa atĩ tondũ tarigwo atĩ mũndũ ta cirwa digital atĩ ena missed call hena missed call thimũ-inĩ. Ũragia atĩ mũkwĩranaga atĩa. Ũragia ena missed call rĩ ekwendaga gũkwĩra ũngĩmenya atĩ ka we wĩna roho. We wĩna roho. Atĩ ona akũhũrĩire wamenya atĩ ndũkuoya tondũ ndĩho. Ihinda rĩrarĩ ho Kata na nĩ gũkũhitha ona korwo nĩ nĩguo nĩguo tũkũrĩte. Maũndũ ma ũrona andũ makĩũragana ihiko-inĩ matangĩrangĩũragana. Ai atĩrĩrĩ mũndũ nĩ atĩrire. Na nona mũtumia ũcio ake itĩo. Ndararega kuma kana akahenania. Aca ndaramundia tawa. We agacomoka nĩwe harĩa kĩraĩ kĩrĩ. Nĩwe harĩa tigire thani. Na nĩwe harĩa mũtũngi wa ndoo ya gũkama ũrĩ. Na githĩ ndũkĩona anajua hiyo. Akauma nja. Arĩkia gũcomoka nja rĩ akera ũyũ akamwĩra rĩu rĩ niĩ nguaga atĩ we tũrarĩkanĩire ũke thaa 4:30 maticio wakinya. Marora nĩ thaa cigana. Nĩ thaa cigana. Ũmenye ũrĩa ũhĩtĩirie. Wone ũrĩa maũhĩtĩirie no rĩu ona in fact nĩ kĩrĩa gĩtũma nyuma ũringaringa tondũ nĩ ingĩakĩndũ kĩĩ no ndigũkĩndũ kĩno nĩ my sister. Tondũ rĩu no amenya rĩu nĩ ndakũrire niĩ my sister kwanza ndamũkanĩria gũkaga gwakwa. No nĩ okire. Atanjĩrĩte. Ena kana. Nĩ gũteo arateirwo nĩ mũrũme. Iko ikaraga wanu bedroom kana bedsitter. Nyũmba cia gũkũ Nairobi. Rĩrĩa ikoragwo igaĩtwo nĩ rumu ĩkagaywo na kĩrĩa. Mũndũ ũcio nĩguo agacoka agagĩka atĩ agakĩ-accept. Akamwĩra we kĩrĩa ũgwĩka. Tondũ ũguo nĩ gũteo arateirwo nĩ mũrũme rĩ we ũgũthiĩ. Rũciũ nĩ tondũ nĩnjũĩ hota ũgathiĩ wĩra rĩ niĩ nani nĩngagwetha mathaa-inĩ ma mũthenya. Nake mũndũrũme tondũ nĩ mũndũrũme understanding rĩ akĩmwĩra rĩu rĩ gĩkĩ ũguo kĩmumunya tu kiumĩra kũmumunya. Akegũra kara mũrango-inĩ. Akamumunya acoka nyũmba. Athiĩ agakora mũndũ wake araikarĩte amwĩra kamũragia ndwagĩikara mũno. Ndagĩka 30 kaya gĩkĩ mũgũcira mũkwĩranaga. Akamwĩra ũcio rĩ nĩ my brother. Na rĩu ndoka ndamwĩra my boyfriend nĩ okire. Ũcio nĩ my brother ekwendaga kũrarĩrĩra gũkũ. No amenya kũmũiguithia ti ũndũ mũhũthũ. No rĩu mũndũ twarĩu mũtumia akĩrathũka nja mũrarathũkania nake. Atakĩrĩ mwana wa muma thutha kaĩ ekũra. Atakĩrĩ kũndũ arathi. No na gũkwĩ na tũmũndũ tuo tũru piũ. Tũkaga na mĩtĩ. Auma nja rĩ ndũkamuona rĩngĩ. Rĩu angakama kumania nake. Tondũ arũka ũguo. Waigua nyina arangaria atĩ acomoka ũguo. Ai. Ni wanaga gukombica Facebook ya Dubai. Kule kwa mthako gaini. Agikurutuka. Agirita mbica ku Facebook. Nĩ kũru by the way. Koguo rĩ
reke korwo ite ucio nĩ itũraga no mũthĩ ũrĩ ai kũngĩrĩ kwega kũngĩrĩ sawa kũngĩrĩ cojo ati Kamaru na ũndũ ũcio nĩguo wangenia mũno analysis ya rwĩmbo rũu ati mũndũ ũtaumire nja aca kana akĩmuma thutha thaa icio na hatarĩ mũndũ ũgũthagũthĩte mũtumia kuma nja tu ũguo Kamũthuri akoragwo nja kena tauro aigĩte mũndũ ũguo mũrango na njora na thimũ kanyitĩte naguo gũkũ ũngĩ rĩetha kamũrĩke mũragia ai ndoe thikũ ici mũrauma ũguo mũgacoka mũndũ ekĩte kĩũndũ ndaiga nyumania nawe nyone nĩkĩo ũrenda gwĩka nawe ndakana ndona no nguo kwanũraga kumani na nwaigua umenye ndio tukwa ndo aginya ni makomete ona reke Kamaru ndari na nguo wanyita aikarite oro uguo we eteraire ndi akaiga piro wega na ni araigwa guking'ung'uo nja araigwa making'ung'uana ni ugutha guthe nginya kwa mũratora agwĩta gwa kabo mwĩra ati urenda nyina wa George mũkorwo nake ona ndo kuma mbere ya nyina wa George aterere oya gwaku kuruga gũthũtha thita ũkĩkanyire nyina mbũtũ ya karore ti umia karore nĩ kũringaringa tũkoria no ũkaigua no akaba nĩ kĩo ũrenda ngwenda kwaria na nyina wa mbũrũ tokapa nĩ mũrata wakwa reke njoke ti tokapa reke njoke ũkoya rũhiũ nĩ mũrata guo akoru akoru mũno no Ngai agĩtũteithia otherwise ugo aje niko poa hata mimi niko poa ndirĩ na kaũru kau nĩ twambia na kega getagwo ka Joseph Kamaru mwĩthiĩri na asante sana, thank you.